Ta arata aingĩ. Arata aingĩ. Arata aingĩ haha. Tũtuĩke arata, tũmenyane na tũgĩkĩrwo ngoro ya gũcapotana ithuĩ ene. Ũguo na gĩtĩo kĩnene, my boss Damaris wa Dama Mobile Spares, rĩu na gĩtĩo ndĩrenda gũgwĩta haha tu na gĩtĩo kĩnene ũke nĩgetha ũsupport. Nĩ njũĩ nĩ ũmũsupportete mũno, by the way, nĩ fair. Mũndũ ona ũngĩtĩrire na twage thĩinĩ no ndama. No ndama, tondũ igongona rĩrĩ nĩgetha rĩkinye hau rĩkinyĩte nĩ andũ supportete mũno, no tondũ ngoro yake nĩ yendete gwĩka wega, auga no egũka nĩgetha rĩu warĩkia gũka haha, timu nene ĩrĩa ĩ thutha waku nayo yũke haha tũkuongerere, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Mũtikĩhũrĩre ndama rũhĩ rwega. Nĩko, nĩko. Dama Mobile Spares, your mobile phone spares supplier. Mũigua na ithuĩ twĩna nyĩmbo. Eh? Nĩ tũkũ lounge. Nĩ tũgũbanga lounge. Na angĩkorwo mũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa courtesy yakwa, ĩ rĩu naguo mũgoka atĩa? No rĩu rĩu anga tũtikaruta mbia na ngakũrĩa nĩguo. Bwana asifiwe. Ĩno tũmĩte kanitha. Bwana asifiwe kanisa. Hena bishop witũ, reke ndĩmũtambũre, Bishop Njoroge na mũtumia waku Reverend Joan Esther kuona twĩna atungatĩri angĩ, twĩna Pastor Stanley, Pastor Samikei na mũtumia wake, na rĩu nĩ pastor nake nĩguo, Pastor Sue, na twĩna ndungata ya Ngai harĩa, mtumishi na kuma sana, Pastor Tumaini. Jana tulikuwa kwako and you did an amazing job. Karibuni sana. Ndamba gũtambũra ndungata cia Ngai ĩtigwega, twambe tũhe gĩtĩo maguta. Na niĩ ndĩkĩrĩ na pastor wakwa ũngĩ haha egwĩtwo Pastor Judy. Nĩwe Judy? Nĩta Pastor Judy. Ah, pole sana Pastor Julius, ndiramenya nĩkĩ protocol mũigire Pastor Julius kũraihu ũguo. Nĩ binamu. Nĩ binamu. Nĩ binamu. Aya, nĩ mathara kana nĩkĩ? Pastor Julius, karibu sana event ya Liz DCM Githunguri, tunakutambua sana, karibu sana. Aheshimu aitũ arĩa me gũkũ, nĩ tũrona Grace City na mheshimiwa Gathe wa Njeri na investors othe na andũ othe, Mwathani agocwo. Nyambe njoe kamweke aka kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũka, nĩ ũndũ wa kairĩtu gaka gegwĩtwo Liz. Nĩguo Liz nĩ mũkũrũ kũngĩra hanini, no reke ndĩmwĩte kairĩtu nĩguo, tondũ rĩu ndikĩrĩ mwathi wake kana toguo rĩu, kana ndikĩrĩ mwathi wake, eh? Nĩtũthiĩte wega na Liz, na Liz ngũmwĩra ciugo ciĩ thĩinĩ wa Mathayo 25 verses 23: "Nake mwathi akĩra ndungata atĩrĩrĩ, 'Nĩ wĩkĩte wega na ũkoretwo wĩ mwĩhokeku, we ndungata njega na njĩhokeku. Nĩ wĩhokeirwo tũmaũndũ tũnini, na rĩu nĩ tũgũkwĩhokera maũndũ manene.'" Icio nĩ ciugo ciĩ kĩrĩkanĩro-inĩ. O ũguo akoretwo ndungata njĩhokeku tũmaũndũ-inĩ tũnini, tũkũmwĩhokera maũndũ manene guo. She has been an amazing sister to me, na akoretwo e mwena wakwa na kũnyitĩra maũndũ-inĩ make maingĩ mũno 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 mũno. Na harĩ kaũndũ ndathoma when I was coming, nyuma na igua ngĩũkaga, Bishop Njoroge nĩ aririe ũhoro wa vision. Ĩtiguo tũkwaragia, Pastor Joan? Bishop Njoroge aririe ũhoro wa vision. Vision nĩ kĩoneki nĩguo nauga, maũndũ marĩa merĩ mokanaga na vision nĩ promises and battles. Tuma kiugo-inĩ kana tutiuma kiugo-inĩ? Promises and battles. Rĩu niĩ ngwaria ũhoro wa promises, ngwaria ũhoro wa battles. Rwĩmbo rũu ũrarugũria nĩ kĩoneki, na nĩ kũrugũria rwĩmbo rwa ndwĩrĩga kũina, ndwĩrĩga kũrugũria rwĩmbo, but now nĩ a new chapter in your life na vision ĩyo yaku. Ngũhoya Ngai ũndũ ũmwe, amĩkinyanĩrie na amĩhithe mũno kumana gwĩ thũ, tondũ o ũguo werwo nĩ bishop, vision ĩattractaga thũ mũno. Na Pastor Njoroge, ngĩũka gũka ona nĩ kwaria ũhoro wa vision, because he andũ tũrarĩira, Pastor Tumaini, nakumbuka nikiwaambia about unstoppable generation. Ithuĩ twĩ unstoppable generation. Niĩ ndĩ ũmwe wa unstoppable generation. Onawe nĩ ũbatiĩ ũkorwo wĩ ũmwe wa unstoppable generation. Na one of the characteristic ya unstoppable generation ni they are visionary generation. So Liz ni unstoppable generation kwa sababu she is a visionary generation. They are visionary generation. Na ĩyo nĩyo characteristic ĩmwe ya unstoppable generation. Na kaingĩ rĩngĩthiĩ handũ nĩ njaragia kaũndũ ka ũhoro wa unstoppable generation tondũ tũtikĩrĩ generation iria ĩtaragwagwa. Ĩyo unstoppable. Unstoppable nĩ kuga atĩa? Gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũgiria gwĩka ũguo ũbatiĩ gwĩka. So they are unstoppable generation. Na characteristic ĩmwe yao, they are visionary generation. Na nĩkĩo ũmũthĩ twaria ũhoro wa vision. Ũndũ ũngĩ wa andũ acio unstoppable generation, they have unshakable faith. Liz akoragwo na unshakable faith. Ndikana mũrano titũ maũndũ tũu. Ũndũ ĩma tũnĩeke atĩa? Unstoppable generation nĩ ithuĩ rĩu na we wĩ hau wĩ unstoppable generation. They have visionary, they are visionary generation. Like Liz already akona vision. Nayo vision hiyo ndĩngĩthiĩ kũnene atarĩ na faith. Nĩguo. So she must have unshakable faith. So characteristic ya kerĩ nĩ gũkorwo ena unshakable faith. Nayo characteristic ya gatatũ, they are courageous generation. Mũndũ courageous nĩguo. Liz akoragwo ho rĩrĩa ndĩra face maũndũ maritũ, ndĩmwĩraga gũtirĩ kũrenga mwa. You have to be courageous no matter what. You have to be strong no matter what. Being courageous has been the only solution nĩguo. So you have to be courageous. They are courageous generation. If, no fear. Ĩyo nayo nĩ ya gatatũ. Nayo ya kana yugaga atĩrĩrĩ, they are resilient in times of battles. Nĩguo, ndikana nĩ mũranyita? Nĩ mũrandĩka handũ? Kwandĩkĩra haha nĩguo. They are visionary generation. They have unstoppable faith. Then they are courageous generation and they are resilient in times of war. Na rĩu ya mũico ĩrĩa rĩu njega piũ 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 nĩ ĩrĩa mwarĩrĩria haha. Muga haha atĩrĩrĩ, andũ acio othe mauma haha rĩ, moka nĩ ũndũ wa courtesy ya Dama nĩguo. Courtesy ya Dama nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga tiga nĩ tũmenyanĩte na Liz rĩ, nguona ta mangĩakorwo na Karango na Mama Boaz. Rĩu rĩ, ngetĩra ũndũ ũcio. So characteristic ya gatano nĩ ĩno. They have the power of collaboration of empowerment. Power of collaboration of empowerment nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ũceraga na no ũmenyanaga na. Collaboration of empowerment nĩ kuga atĩrĩrĩ, we woka haha waikara hau rĩ, mwamenyana na ũ? Nĩguo. Nĩ wona investors a Naikuru haha? A investors a Naikuru moka nĩ ũndũ wa power of collaboration of empowerment. Empowerment nĩ andũ arĩa socialize nao. Nĩguo. Na Liz akoretwo agĩ collaborate na andũ aingĩ, ahũri a biacara na ti mũhũri wa biacara nĩ ũndũ wa they have the power of collaboration ĩyo ya empowerment. Ĩyo nĩyo Liz enayo na nĩ one of the characteristic of unstoppable generation. Tũcicokerere ya mũico. Characteristic of unstoppable generation ĩmwe yayo nĩ they are visionary generation. They are visionary generation. Nĩguo. They are courageous generation. They are resilient in times of battles. They have unshakable faith. They have power of collaboration of empowerment. Na ĩyo nĩyo ĩtũmĩte Liz akorwo na arata othe. Actually ndiĩrĩga kuona igongona rĩna investors aingĩ ũguo, entrepreneurs aingĩ ũguo. Watu wa Nakuru na wasalute wote kwa kukuja kuma kũu kũraihu ũguo gũka gũsupport mũtumia ũyũ nĩ ũndũ wa courtesy yakwa. Ngaigua moyo mũrathime. Ĩyo nĩyo collaboration of empowerment. Nawe harĩa hothe wathiĩ, make sure nĩ mwamenyana na andũ erĩ kana atatũ mekaga ũndũ ũngĩ tiga ũguo wĩkaga. Ti gũtinda o hau mbũmbũ wa chapo atĩ tondũ nĩ wendagia chapo we no ũmenyanie na andũ a chapo. Hapana, nĩ ũmenyane na andũ o. Ĩyo nĩyo ĩtagwo collaboration of empowerment. Nĩ irehaga in short nĩyo twĩtaga connections. Nĩguo connection nĩyo ĩtũmaga ũgĩe na kĩndũ twĩtaga rĩrĩ destiny connectors. Rĩu collaboration of empowerment nĩyo ĩrathiĩ kĩndũ twĩtaga connection. Connection ĩyo nĩyo ĩrehaga destiny connectors. Nĩguo now I am the ti kwĩgana no ndĩkĩrĩ destiny connector wa Liz in one way or the other through collaboration of empowerment. Ta hũrĩrai rũĩ. Nĩguo. So hau tũnyite mũno ha collaboration of empowerment, ũinteract na andũ, ũmenyane na andũ, na atongoria, na ahũri a biacara, ti gũtindaga o hau ndũa-inĩ o nao. Thĩinĩ wa andũ acio ũramenyana, ndũramenya nũ ũngĩteithania nake, ndũramenya destiny connector yaku ĩhithĩtwo kũ. Nĩguo ti wathi kanitha kana wathi igongona-inĩ we tiga ũtindire ũkĩrora andũ hau ũguo na mwena ndũngĩmarĩria, mageithie acio mũtoaine, geithie mũndũ ũgwĩtwo KCJ. Nĩguo you don't know about tomorrow, ndũramenya kana your destiny is tied to that person. So nĩ wega tũkanyitanĩra na andũ othe. Nĩguo I'm so happy for you, Liz, and I know you are going far. Na mamu wanyu tondũ akoretwo e mũrwaru na gwa kahinda kanene ona tũtamenyanĩte nawe, tũkũhoya Ngai mũtumia ũcio ahone. Nĩguo na Ngai a provide finances igũtũma mũtumia ũcio ahone, na Ngai nĩ egwĩka wega. So I'm happy to be here, na thank you inyuothe nĩ ũndũ wa gũka. Ndĩmũcokerie ngatho on behalf of Liz, tondũ ndehota gwĩcokeria ngatho. Na ndĩrona nginya our, some of our staffs are here, na ndĩramenya nao nĩ megũka haha na magwa support. Ndĩramuona mũno wa hana kĩmarĩa nĩ aina mũini witũ, nĩ aina twĩna mũini ũngĩ gwitũ kambuni itũ wa Mvagano karango. Ndũngĩ mũini witũ nĩũkũmũhe? Ngwendaga kũmũhe, ndingĩamũhe mbere. Ha, Boss. Sawa, nĩ ũkũmehera harĩa harĩa tũkũhera ciza mamake hau nĩ hega. So tũgathiĩ wega. Ndĩna gaceki haha, na ceki ĩno nĩ ya gũ support Liz. Na wamenya maũndũ marĩa twĩkĩte behind cameras, maũndũ mothe makorwo me mega na ceki ĩno gwagũmĩanĩra nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe. Liz ti mũikaru mũno wĩra-inĩ, na aruti ake arĩa wĩra arĩa marutaga wĩra nao marĩkĩrĩ o gũkũ, makĩrĩ o gũkũ. Na niĩ tondũ ndĩ mũndũ mũũgĩ, niĩ ndikwenda rũciũ aingĩra wĩra-inĩ atinde akĩrorwo manyira. Orokire mũthenya ũngĩ nĩanjie kũgotherwo mbia, nĩanjie kũheo mbia. Ithuĩ ona tũtirĩ twaraiga mawĩra, nĩanjie kũheo ngiri ega cigana. Mũndũ no mũndũ. Na mũndũ nĩ mũndũ. Tulisanĩte kũinie rwĩmbo rwaku no ũtakĩrĩ ũrokĩra. So Tujino Liz, nĩ ũkũmĩamũkĩra na ũkũmĩamũkĩra, na tũtigũtangatha mũbia nĩ cigana nĩ ũndũ wa gĩtũmi itũmi itiganĩte. We nĩ amenye nĩ ndamũ support na njĩra nene, na Ngai ateithie mbeca ici ikorwo ciĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ ti mbeca, mbeca ciothe ikoragwo ciĩ kĩrathimo. Mbeca ici nĩ iria waheo ikorwo ciĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku, na tondũ ndĩ mentor waku, I know you go far, and congratulations on this day na rwĩmbo rũu na ũthiĩ kũnene. Na ndĩna arata kadhaa mandũmĩire mbia, nĩ ngũgwĩkĩrĩra. Baby Top nĩ anyongerera on top of this bahasha 100,000. Mũhũrĩre irũĩ. Nake mũndũ ũgwĩtwo mweshimiwa witũ, mweshimiwa Kũrũria, nĩandũmĩra mbeca we nyingĩ nyingĩ. We nĩ ngũgũtũmĩra, ndikwamba gũcigweta matigagĩũke gũkũgĩra ũtukũ. So nĩ ngũkuongerera mbeca cia Wakĩrumba na mbeca cia mweshimiwa Kũrũria. Then mamake hena andũ mamũtũma, nĩ egũkwĩra. So I think mamake mokire haha na Judy. Mamake aya nĩ arata akwa na not only friends. Ĩno nĩ squad yakwa, na to squad ĩrĩa ĩgĩtigarĩte yakĩrĩ nene rĩu kidogo. Ĩno nĩyo ĩtigarĩte. Ĩno nĩyo tũtwaranĩte wega. Wĩragwo reduce your cycle, right? Reduce your cycle as much as you can. O ũrĩa tũrathiĩ thiaga mũigana mũkaga mũthiĩte thate bote nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. So you, these people have been amazing people. Mwĩrwo Mama Boaz, Mama Boaz nĩ mũmuonaga kũrĩa mĩtambo-inĩ, onake tũwara ũgĩũka wega. Eh? Ana trend rĩmwe akamenyekana kidogo, nĩ wa mbere kũnjĩkĩra billboard, so ndũkamwone o ũguo. Na congratulations, nĩ erĩga kũgĩa nyũmba njerũ ogo Nairobi. Amũhũrĩre wĩra wega, mũtigakĩmũthũkie. Onake etagwo Judy. Pastor Stanley, nĩ nyonaga na Judy kaingĩ. Judy nĩ ndungata ya Ngai na nĩ ahoyagĩra mũno. She is a gospel minister. Akoragwo kũrĩa kwa Reverend Kathekiuna. She's a minister there wa praise and worship, and she's an amazing woman. So nĩ ekuga a support mũrata witũ Liz na kĩ. So thank you so much, everyone, and God bless you. Boss, ndagĩka o ĩmwe tu, aya matano ima haha njĩte our director. Ĩkadereka Njĩte nini. Our director kuma kũrĩa kwa Dama Mobile Spares, director 001. Ũguo rĩu ũrĩa director witũ rũhĩ. Ũyũ nowe ũiguaga, ũyũ nowe mũndũ ũrĩa Dama akoragwo etĩkĩrĩtie gũpost na akamwĩta my person person. Exactly, ũyũ nĩ mwanake witũ, my cousin, my person person. Mũrata wa magegania mũno. Exactly. Ake nĩ ngwendaga akorwo ro haha. Aya marageithania. Reke mageithanie tu ndagĩka ĩmwe. Mwathani agocwo. Toguo mwaigua, njĩtagwo Ann kana mamake Boaz, na niĩ nĩ ngwenda kwĩra ndama ũndũ haha. Iti wega mũndũ akaheo mahũa make. Ngwĩre you're an amazing mentor, na ithuĩ nĩ tũkwendete mũno. Thengio nĩ wona nginya tũnyamũ tũu tũnini mũraigua twĩna tuo nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ. Thengio nĩ gũtũnyita guoko ũgatũma. Tumĩre na gũkũ ta niĩ ngĩkoma nĩ ũnjũkĩragia na bunjo mũno, ũkanjĩra ũkĩra twĩke ũũ na ũũ. And congratulations, Liz. Thank you so much because you respect us as a team. Nĩ ũtũhete gĩtĩo mũno na ũguo nĩguo na ithuĩ tũkũhete gĩtĩo. Niĩ nĩ ndakenera Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ because I've seen God. Thank you mũno, na ngwĩre niĩ ndĩ haha nginya Rudisha Confidence ya Mamake Boaz, timu yakwa ya wĩra, nĩ ndĩramĩona haha, na ngwĩre bado no ndatũmwo nĩ ngũruta 50,000, na ndatũmwo nĩ mũtumia mũrata waku wĩtagwo Fine Kim o hau na 30,000, na ndacoka ndatũmwo nĩ mwanake mwega mũno wĩtagwo Devi wa Metals, akũhe 2,000 ana e hau nyũmba nĩ akũririkana. Thank you mũno and God bless you. Thank you, Mama Boaz. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Judy Mugo, nimeokoka and this is my sister, and my prayer is one that God, the grace that you need to be effective always, that it will rest upon you. Every grace that you need. Asante. Thank you. Tũgeithie na director. Bwana asifiwe. I'm Dr. John, the new director of Dama Mobile. Yeah. Liz ni rafiki yangu, nilidanga na yeye kama nilikuwa director wao, and I'm so happy for Liz for launching a new phone, Mwako Mulomo. I'm so happy for you. We support you as a company. Asanteni sana. Mreke njoe mbeca rĩu nĩ itagũbanganaga no cia boss rĩu aya angĩ. Ĩĩ, kuma kũrĩ our director ma nĩ aruta 30,000, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Kuma kũrĩ Judy nake nĩ atũma 10,000. Nake mũndũ ũgwĩtwo Mamake Boaz nĩ atũma 50,000. Ngwendaga atanauma haha rĩ, ũreke tũheane namba ĩno ya Liz, tondũ hena mũndũ, harĩ mũndũ ũngĩona auge Ndama nĩ mũrata wakwa na Liz no mũrata wakwa na ndinahota gũka. Ona hena mũndũ ũngĩigua nĩ akwenda tu gũ-support mũtumia ũcio mũrwaru, kana tiguo? Koguo namba ya Liz ĩ hau ya 0723 887 365, 0723 887 365. Alice Mushiri nĩ mo marĩtwa make ma M-Pesa. We tũma, ũyũ nĩ mũciari tũragũrĩra ndawa, we mũgũrĩre tu, mũgũrĩre na Ngai nĩ egũkũrathima. Thank you so much. Twĩna team ya Dama Mobile Spares arĩa maugire nĩ megũka, ũkai haha na DMS, ũkai team, mũndũ wothe arĩa tũrutaga wĩra kũrĩa kwa Dama Mobile Spares. Ana. No kambuni ĩrĩa ĩkoragwo yandĩkĩte nginya mũkũrinũ ũyũ amuonire Mombatha na kĩremba gĩtinoma. God bless you. Mũkũrinũ wa mbere kũmuona Mombatha na mabiriri. God bless you. Thank you, Anna. Aya nĩo mokire kũnyitĩrĩra, aya nĩo mokire kũnyitĩrĩra. Ũngĩthiĩ wabici harĩa, ũyũ ũrona haha auge ndũgũtonya, ũyũ auge nĩwona mũrango ũcio ndũraingĩra. Eh? Ndũngĩtonya. Geithania, hi. Hi. Geithia andũ. Bwana asifiwe. Sharon kutoka Bwana Mali Secretary. We're grateful here, Liz. Congratulations to you. Thank you. Ndathiĩte hĩndĩ ĩmwe live ngĩambĩrĩria hau, rĩu ngĩambĩrĩria haha nĩgetha thiĩ nyingĩre nduka-rĩ, Sharon akĩinama, ngĩmenya no ngerĩhĩria mũthenya ũmwe, no nginya ngamuonaria rwĩre nĩ kamera uma live. Hi Sharon, nĩwe ũtũhingũragĩra mũrango harĩa wabici nĩgetha tũtonye.